nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe ĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. munene kuhe
na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka mũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Wakikana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wao
mahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwenye uvalilia maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira manyariragwo yuthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Theophilus TV Murata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eni mũhonokia wao moke arĩ giria maithori marĩra rũgendo-inĩ muoyo-inĩ makahurũki magakenaga Mahumeto inaguajero Maeso menagekeno Velerio belea Na belea irene Todone osia Uonokio Hallelujah gaturume Me ketere twaria Meleio kiru Tondone osia Uonokio Wadaka Asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Muriganĩtio mwĩre karibu sana. Itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre wĩkuo mũno. Ana thayũ. Ũhana gĩkeno. Tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩa Jesũ. No ngĩkorwo wĩ hau na wĩ na maitho ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũno na nĩrona gĩtĩ kĩ mbere yaku ũikare
no gikonira gikorwo gikarirwo ni muraika kana tiguo ni araika Ngai. Haleluya. Amweli tire na theri are atunwa na garaine tiguo nikia nyumba-inĩ ya Ngai nane awanyonia mahoya niwe wega makĩria nawe ndũgarũrũke nĩkĩo agagũkĩriganĩra nane yai athuri mũtire maũndũ anake thiĩ airĩtu na rĩrĩa thĩng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria nawe waiyũ nĩkĩo anaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩ ayai aingĩ moiga agimana nĩ meri moigaga yoneke wairo nĩ wega makĩria ndũgarũrũke nĩkĩo ndiriganĩra yai athuri mwĩtagwo ire maũndũ anake mwetirwo otiĩ airĩtu mwetirwo agĩe Ngai na rĩrĩa maikarĩte nĩ wega ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. na tunua nikĩa gĩkeno kĩa garaita-inĩ na nĩyo anjĩkire wega nĩ wega nĩ wega Haleluya. Tero si muliganĩtie na maputureka tamuheherere umwe ndirona tatu mwathani arogocwo mugeithie high five mwire karibu sana no murie ritwa ri na kurutire uira akwire kana ni muhonoku na ko ti muhonoku mureha twambe tumuho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogo asifiwe. Ndakwirwo muri akoro ndari na uira mwire guku kwina uira wa Jesu ati ni ahonokanagia. Bwana asifiwe.
mwire na wakorwo ndwitikitie gå tukirutagirwo rwimbo haria rore bare momomori mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Honokio guku ni kuri na miheho guku ni kuri wa Jesu wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ete matua gukararia wara wothe wa ndai yothe ya shaitani. Mwathani arogocwo. Ni ngukara na ngukararia nginya thirikari iria iku ndimere Jesu ni aroka na ndaracenjia. Mwathani ona guku Kenya ona ya majuu ona mahitukia ihiko cia arume kwa arume matu-ine Ngai ndahitukitie arume. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Na guku gutiendaga andu me guoya. Wako wina guoya uthie ranji ucoke uco. Bwana asifiwe sana. Uthie ranji ucoke wiki atia tono ndagiko yothe ngihithukirwo igue wi kamiti. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ na tũtiragũagũ. Tutireka atia no nĩ ndamũheire andũ a Ngai ngĩmwĩra mũtige gũka na iratũ ici ndaihu na ũmi geragiai tũhũthũ twakwa. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũngĩho thiĩ rĩu Mwathani to tũtiĩtigithĩria kwaria ũrĩa Ngai areka atia. Mwathani haleluya. Tũtiĩtigithĩria kuga ũrĩa Ngai arenda. Nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka arĩa methi rũgendo nĩ rwathĩna mathĩna tigetigĩre thĩ mathĩna andũ arĩa megũcoka na thutha rĩrĩa kĩona twacio aiki othe arĩa mwĩyai Ngai rĩake kaneka atia kana atia kijeru mujeru mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwatha nĩ athiĩ andũ agũikaraga ngoro ciakwa gĩthomo nĩ kĩnene kanduĩte gĩthomithia arĩa me thĩinĩ wa ma mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwai nĩ mũtigetigĩre thĩ mathĩna kĩoya nĩ andũ arĩa meka na thutha magatiga rĩrĩa moĩ wega kamũrĩkagia ndarĩkia rũtikoragwo o thĩinĩ wakwa. Rekei tũikare thĩ asana. Ihinda rĩa kũina nĩ tũgũki hĩndĩ igatwĩkĩrĩrwo momomori tũrũgamai na igũrũ. Nĩ tha ndarora ndamaka to ngwendaga na nuthu.
volume kidogo. Momori wana momorera wana raganeria ithogori na irema yaiwe momori wana momorera wana raganeria ithogori na irema momorera wana raganeria
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gwĩtĩtie mũthaki karutarĩ macini-inĩ cianyu karũrairwo tukũ ndũĩ macini ici nĩciyagwo tukũ o rũgĩetha thĩinĩ wa Thaburi 27 tũikarĩte thĩ Thaburi 27 Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ndikwenda kũraihia mũno. Nĩ Kiambu kwa my brother. Mũtumia wake Ngai nĩera. Na nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũbanga tũmaũndũ 1 2 3. Ũguo ndĩramerĩte ndacererwo mũno nĩ thaa thita na nĩ thaa ithano na nuthu. Na nĩcio irehanda no kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ kĩĩ. Andũ a Ngai mũtigacakayage ta andũ a thĩ. Mwathani arogocwo tondũ nĩ mũĩ kũrĩa mumĩte na kũrĩa mwĩkĩte atĩa. Kwaria mũgambo wa Ngai nĩ ndirikanaga tondũ ndagereirio haha nĩho ndokire gwĩkĩra accident nene mũno harĩa gate-inĩ no harĩa mũikaragĩra ndarĩ na crusade ndaharĩrĩirie nene mũno mũthenya wa Thursday kũrĩa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Riũa na ndarĩ kuo Thursday Saturday Sunday. Mwathani arogocwo na gũtirĩ ikahonoka andũ aingĩ teo tondũ mũthenya wa mbere kĩrĩa 2 muthenya wa kerĩ kwahonokirie andũ ite metagwo counselors na no matũragia Ngai. Muthenya tondu niguo kitwo muno ni kwahono
22. Bwana asifiwe sana. Ngerekereria ndeitha inyanya ngimera njitikiriai riu nyambe thinga na huruki ndo makijia muthee uriko baba witu githi oguruka thiku icio inya ndingicakaya mwathani arogocwo tondu nie ni njui bata wa gikuo na thina wa gikuo ni utoi kuriora sifuye sana thina wa gikuo ni utoi kuria wetere no gikorwo ni ui kuria wetereirwo gutire thi arogocwo mandiko maroiga atiriri thini ya Thaburi 27 kwambiria kamari-ini ka 7 gathutha wakwa Jehova igua mugambo wakwa kinginyirie wega waku unyamukirie mwathani arogocwo igua mugambo wakwa ngikaya kinginyirie wega waku unyamukirie mwathani arogocwo tarora mundu ucio muriganetie mwire turathaitha atukinyirie wega wake tukinyirie utugi wake na atukinyirie tharia yake mwathani arogocwo mwire ndirathaitha anginyirie utugi wake thayo wake gikeno giake wake tondu ni Ngai tareke tuingire kamura-ini ga 8 ria woigire rongoriani uthio wakwa yakwa ikwirite uu Bwana asifiwe sana haleluya ngoro yakwa ikwirite uu ni ndiri urongoragia uthio waku Jehova ni ndiri urongoragia kuri thina kuri uthio wa Ngai ni uthio wa Ngai hinya wa Ngai hinya wa Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana umwire rongoragia uthio wa Ngai kuri gikeno rongoragia uthio wa Ngai kuri kie kuri gikeno Ngai ndarokereria giti giake ni Ngai mwathani arogocwo muno toiga thutha wakwa na uge waniriire uthio wa Jehova ni ndiri urongoragia mwathani arogocwo ona riria rongoragia uthio wa Ngai ona riria wi hatikaini Ngai ona riria uri ugwati-ini rongoragia Bwana asifiwe sana ona riria wi mwaki etha mwaki uyu ndugagucine no nginya ukorwo uthio wa Jehova ona riria wi njui-ini Bwana asifiwe sana nigetha tware no nginya urongorie uthio wa Jehova ona riria wi hatikaini ona riria wi ngaragu ngaragu ino ndigakubacanie no nginya ukorwo uthio wa Jehova mwathani arogocwo ni gukorwo tutekurongoria Ngai niri twagirirwo ni gukorwo mwathani niri twagirirwo ni gukorwo tukiuga reke twambe tuige Ngai ni undu wa maundu maria turagerera thiini wamo ni undu wa maundu maria hindi ciothe we ndacenjagia na ithuĩ twanĩrĩra tuoiga uthio waku no tũrĩ ũrongoragia kũrĩ kĩeha kũrĩ gĩkeno no tũrĩ rongoragia na tũtikũrwo nĩ hinya na tũtikwaga waku nĩ uthio waku na nĩ kũrongoria thĩinĩ mwathani arogocwo ugai ameni tuge sana tero simuriganĩtie tiga kũmaka
ũthiũ wa Jehova mahinda mo ana tareke ngũcokerere kamũra kanana Jehova igua mũgambo wa kĩnginyĩrie wega waku ũnya na rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ Ngai nĩ aiguaga ngĩkaya gwati-inĩ Ngai nĩ aiguaga ngĩkaya kĩrĩa ekaga rĩrĩa ũrĩ thĩna-inĩ weta Ngai arokwamũkĩria gwati-inĩ weta Jehova arokwamũkĩria Yesu rĩrĩa wĩ ruo-inĩ weta Jehova arokwamũkĩria Ngai nĩ Ngai Mwathani arogocwo atĩ rongoriai harĩa woigire rongoriani ũthiũ wakwa rĩ Bwana asifiwe sana ngoro ĩno yakwa ĩkwĩrĩte ũũ tondũ nĩ woigire harĩa ũkũrongoreria rĩrĩ Daudi araria ũguo ndakinyĩte State House Bwana asifiwe sana thĩna-inĩ ruo-inĩ na ararũthĩrĩria Saũlũ ũguo akarigwo kana no egũkinya no thĩna-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩguo watũmaga ngoro yake ĩinamĩrĩre mũno na yambararie Ngai wa igũrũ na kũinamĩrĩra Jehova nĩkuo gwatũmaga Daudi ahotanĩrwo uga ameni Bwana asifiwe sana harĩa woigire rongoriani ũthiũ wakwa rĩ ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia ũthiũ waku Ngai nĩ ndĩrĩ wambararagia nĩ ndĩrĩ kũinamagĩrĩra nĩ ndĩrĩ ũrongoragia nĩ tondũ we nĩwe Ngai Bwana asifiwe sana haleluya tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga kenda tiga kwĩhithĩra ũthiũ tiga gũkĩingata ndungata yaku na marakara niwe ũtũire ũndeithagia toiga thutha wakwa ndũkande kana ũndiganĩrie nyike we Ngai wa ũhonokio wakwa ugai na hinya ndũkande tondũ we nĩwe ũtũire ũndeithagia we nĩwe ũndũire ũnginyagĩria wega waku Ngai ndũkande kana ũndiganĩrie nyike we Ngai wa ũhonokio wakwa ndũkae kũnde uga na hinya ndũkae kũnde ndũkae kũndiga nyiki we Ngai wa ũhonokio wakwa na ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ Mwathani arogocwo haleluya tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10 amu nĩ ndiganĩirwo nĩ awa ona maitũ ugai ameni no Jehova niwe ũkwĩnjoera ũkwĩnjoera uga ũguo ũkwĩnjoera Mwathani arogocwo riganĩrwo-inĩ maũndũ marĩa mathirĩte riganĩrwo-inĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte Bwana asifiwe sana twĩoerwo nĩ Ngai tondũ weoerwo nĩ Ngai egũtigĩrĩra nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ weoerwo nĩ Ngai egũtigĩrĩra nĩ agũtongoria na egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ kana wega-inĩ wake rũgamai na igũrũ Bwana asifiwe sana Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo wega waku nĩ ũtũiganĩte twanengerana ngoro ya Peter Njũgũna moko-inĩ maku ngĩrũgama ithenya-inĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wake horeria meciria make horeria ngoro yake horeria ũtũũro wake mwĩoere ndarĩ nyina angĩkaĩra ndarĩ ithe angĩkaĩra no mwĩoere ũmwĩtongorerie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ndarĩ andũ a wangĩrĩrĩra no mwĩoere ũmũtongorie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha ũmũririkane ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao arĩa marwarĩtie ciana
maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ, meyoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku rekĩo tuigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Coka mũhuko waku nĩgetha hoere sadaka yaku, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, igongona rĩaku rĩa ngatho, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na harĩa ngũkinyia ndũkaigue wĩna thĩna, na tũkĩrutaga indo citũ, nĩ njũĩ ndĩna ageni matũcereire. Ndĩrona Margaret ndĩrona harĩa thutha. Teka guoko ũguo ũkogeithie kanitha na family yaku. Bwana asifiwe sana. Ona korwo tũcereirie ũmũthĩ nĩ kĩama. Karibuni, mahũrĩre irũhĩ na mũtige kũmanyira. Andũ ngwĩraga mũgathekia ageni mwamo, rĩu mwakĩmarora ũru rĩ, na nĩ rũcinĩ rĩgũgĩkinya thaa 8 hĩndĩ ya kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Kengũgeithie mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tuoranagĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime mũno. Nĩ mekwenda ngeithi, mũtikĩngeithie tu. Na mũrĩ athaka. Aya othe nĩ aku Margaret. Nginya no mũtungu. Mũhũrĩre irũhĩ na atumia ao. Ngai wĩ mũrathime. Geithie kanitha. Hello. Habari ya kanisa? Mimi naitwa Jimmy Karimeli na mimi ni mtoto wa Margaret na tunatoka hapa Embakasi. Nasema leo tukuje tu. Amen, amen, amen. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwathani nĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atũrehe gũkũ tũhete kũrathimwo hamwe na inyuĩ. Ndĩragatha Ngai na ngauga kĩrathimo gĩake nĩ kĩnene, nĩ kuona ciana ici ciũkĩte hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Njĩtagwo Margaret Njuguna Oliverson na Mwathani nĩ Ngai. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Merĩ ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Caroline. Sawa, tuendelee tu. Nimeokoka, nampenda Mwokozi kama Mwokozi wa maisha yangu. Mbarikiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Lynn Kisuki na nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana asifiwe. Naitwa Steven Njuguna na nasikia vizuri tuko hapa leo na familia mzima. Asanteni sana. Na sisi pia Njuguna tutasikia mzuri wakati utashuhudia useme Yesu ni Bwana. Mwathani arogocwo. Wokovu kufikia lazima upokee. Mwathani arogocwo. Ugai marathimwo. Amen. Niĩ rĩ nyumĩte Norway. Ngoragwo ngĩmuona TV-inĩ. Ngaigua nyendete mũno gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Tũgĩ praise kũrĩa na inyuĩ mwĩ gũkũ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakenera Mwathani tondũ twĩ hamwe na inyuĩ. Tũkĩte kũnyua maĩ maya ma muoyo. Ndĩrakenera Mwathani ngauga nĩ thank you. Mũrathimwo mũno na Bishop Urathi. Amen. Mary ũrĩa wĩĩtaga wega mĩtambo-inĩ online nĩgetha manyite. Tondũ John Kahĩgia gũkũ na nĩrenda kũigua. Njĩtagwo Margaret Muthoni Njuguna Oliverson. Amen. Good. Rĩu nĩ makuona wega. Rĩu oiga ũguo kahora nĩ makuona wega. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ kanitha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa family ĩno. Kainjambe ĩyo igana John wakwa yathiĩ.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twikirire rwimbo ruria tukugite kamuira mwanake ucio ke nigetha twarie kirathimo iguru ria family ino. Karibu sana Margaret. Mano winginya Kenya ti hakuhi haraihu na guka na kirathimo kia Ngai. Jaba de somora ba utaka koigorone Ayore jaba de somora ba utaka koigorone Ayore jaba de somora ba utaka koigorone Ayore jaba de somora utaka koigorone Ayore jaba de somora utaka koigorone Thank you. Abarare imoko manyu na iguru. Twaria kirathimo iguru ria family no ya Margaret Oliver Zen. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha iria ũramũheire cia rũgendo kuma bũrũri wa Norway nginya kũmũrehe Kenya
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa tũcũcũ twake. Ndamahitha harĩ we Ngai, marĩithie no matungate no mamenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wendo ũrĩa makoretwo marĩ naguo wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩwe ũmathurĩte. Nĩ handpicking wĩkĩte nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twamahitha moko-inĩ maku, ihinda rĩrĩa egũkorwo gũkũ, mũtongoria mũrĩithie no mũmenyerere. Twamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na twamũtigithũkania na mathĩna mothe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twamũhitha harĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ugai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ mũrathime na nĩ tũmwamũkĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai amũririkane hamwe na nyũmba yake. Amen, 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 amen. Na naona nĩndagĩa na mũgeni. Umeniletea? Hebu nisalimie. Unaitwa nani? Nĩ kĩndũ araria? No ngararia gĩkũ nĩ ithe araria gĩkũ. Ndĩrota kwaria lugha ingĩ twage kũigua. Angalia post yanguke good. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa marĩ online nĩ ndona nĩ makũnyita ũgeni. Margaret, nĩ ndona Susan Jola agĩkwĩra karibu, nĩ ndona nĩ mũndũ ritũ agĩkwĩra karibu, nĩ ndona Grace Roman kuma Australia agĩkwĩra karibu, nĩ ndona Lois Muthoni kuma Netherlands agĩkwĩra karibu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Benedict Adego. Andũ othe nĩ makwĩra karibu na nĩ makena nĩ gũkuona, na nĩ mona ndũrĩ mwĩrĩ mũnene na ndũrĩ mwĩrĩ mũnyinyi na ndũrĩ mũraihu na Ngai akũrathime mũno. Karibu sana. Present you today. God is good all the time. Amen. God bless you. Ngai amũrathime. Mahũrĩre irohĩ rwega magĩikara thĩ. Amen. Hena mũgeni ũngĩ itanahoya nĩ tondũ wa sadaka. Hena mũgeni ũngĩ wĩ hau ũtũcereire. Ndagĩka nyinyi mũno. Ageni arĩa matũcereire, wĩgweteretwo na kũrĩa umĩte, na wakorwo nawe ũkiumĩte haha Amerika ũgatwĩra nyumĩte Amerika, njũkire ũmũthĩ tondũ gũkũ kĩgongona gitũ nĩ kĩrathime, githĩ tiguo? Githĩ ndiamwĩrĩire haha tũkũhunjia thĩ yothe mũkĩndora atĩa? Gĩthirĩ wĩ wa rũgano. Na kahũra arĩ oha, ona mwarimũ pastor Gathu arĩ oha. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ muonete na maitho, nĩ muonete na maitho, nĩ mwĩtĩkĩtie kwĩ Ngai, na ndamwĩrire mũtikamakio nĩ ũingĩ wa andũ, mũmakio nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Bishop mũranjũririe atĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, to kwĩ mũthenya twacerire njatha-inĩ tũgĩikara harĩa thutha twĩhithĩte rĩ, kanitha ũcio nĩguo manĩnjaga TV, nĩguo kanitha ũrĩa ngĩmwĩra ti ithuĩ nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Ona Ngai ndarabatara ũingĩ wa andũ. Haleluya. Na tũgũikara mega hamwe na ciana citũ. Mwathani arogocwo. Tũtigũthiĩ na maica ma thĩna, na ndĩmwĩraga atĩrĩ, niĩ ndikũmũhunjĩria na thikiri nĩgetha muone nĩ ndikĩrĩ. Haleluya. Nĩ kiuma ũguo Exodus 5:7 ngaingĩra ho na ngeka atĩa? Mwathani arogocwo. Tondũ kwĩnga no ngagũkĩrĩ kĩndũ gĩakwa ndĩrahũthĩra. Githĩ ti cio thamaki wa baba. Baba akĩrĩ mũtongu. Mwathani arogocwo. Ti ũingĩ wa andũ ũgũtũma tũikare wega. Nĩ kiugo kĩa Ngai, no thingu no theru, no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. No ndũngĩ niĩ ndigũthiĩ na pro box nĩ ya gũtwara indo cia kanitha kũhu, ona ndigũthiĩ na fit. Niĩ nĩ ndare ngari ici wonaga athuri maingĩraga marũgamĩte rĩ, icio nĩcio tũkũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Nga, kana he kĩndũ gitũ haha. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ gitũ no gwĩtia mũthee. Tũrabatara rĩrĩ, kĩndũ kĩna nĩ gũthiĩ tũra. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Karibuni. Kumio. Tomakwa Yesu wabo. Ũndũ wa kũhono. Ihinda rĩ. Onwe na kĩnjĩta mahinda
wa kumufuata nindirathi ngimwiraga hakuhi nake niho ngwenda ni kwirorera ndiroragĩra TV ĩno ona nĩ hoyaga Ngai mathaa ma hwaĩ-inĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ ndigakorwo ndĩ wĩra-inĩ nĩgetha ngore mahoya atanjĩtie mahoya ningĩ na ngakenera mũno Ngai no mũthĩ nĩ nduire itua ndauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ngwenda gũthiĩ kũu gwĩtagwo njatha-inĩ na ũndũ he mũraika wa kũndongoria na harĩa nginyire njigirwo na haha kĩanda no ndera Ngai mũraika waku tondũ nĩma thamiri ĩ muoyo na mũraika wĩ muoyo nĩ egũthiĩ mũtongoretie nginya harĩa hothe arathiĩ nĩ ndakenera Ngai ona ndirona mũhunjia ũcio kindagĩra kiugo agakindĩra amen na nĩ ndakenera Ngai ũcio ona korwo ndinoka ndĩmuone ngoro yakwa no ĩkũiganĩire atĩ tiwe ngũkaga kuona no nĩ kũmenya nĩ kũmenyire atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩndutire mũciĩ nĩ kiugo kĩrĩa gĩthĩinĩ wake na gĩthĩinĩ wakwa na nĩkĩo ndĩ haha ngiuga Jesũ nĩ mwathani nĩ hotagwo nĩ toro rũcinĩ na nĩ nyendaga mahoya ma rũcinĩ atĩ ngokĩra ngamũkora kĩo no mũthĩ ndĩmũkorire akĩrĩkĩrĩria no ndera Ngai atĩrĩrĩ hau ndokererera nĩho hauma hakwa mwathani na nĩ waririe mũno na ngugĩte ndagĩka ici twatathĩkaga kũrĩa ũthomaga nĩ gũkũ nĩ twathĩkaga twaheo ndagĩka 2 nĩ igĩ ndinaigua ta nengera ũyũ microphone tondũ rĩu wambĩrĩria gũtheka hau ũgũtũhe ũhoro ũngĩ mwathani agocwo mũno kanitha nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani amarĩtwa njĩtagwo Joyce Njeri nyumĩte itũra rĩa Kahawa West nĩ njũkĩte rĩngĩ no ndokire ndĩ mũcerere mũno ndiahotire kũrũgama ngoretwo ngĩmwĩrorera mũno na niĩ TV-inĩ ngamũbuatĩrĩra mũno ona kwĩ ihinda rĩakinyire mũthuri ũyũ haha akiuga atĩ inyuĩ mũikaraga mũci tigagai gũikara mũci atĩ mũkĩroragĩra kiugo nĩ mũhĩngĩcĩkaga rĩngĩ mũgĩthambia indo itĩ cianyu ciĩho na ngĩtĩkio nani gĩtĩ gĩakwa kĩho nĩkĩo ndĩ gũkũ igua muoyo ramũrathi mahũrĩre irũhĩ wega na muge marathimwo nĩ Ngai Shirikiana na kanitha wa Full Gospel na ningetio ni Bishop anarathima ngoro yakwa anatumagie na wĩtĩkio wa gũkinyũkia thĩinĩ wa thamaki mwathani agocwo tũrarĩ kĩrĩko nake nĩkĩo njũkire Ngai wa mwamũrathima nĩwe tũrarĩtie nawe ndoima tondũ nĩ gũthiĩ ngũiyaga ũingĩrio na haha ũguo niĩ kwanja ndoya sadaka ndikaraga tondũ nĩ nyonire kĩrĩa ngwenda nĩkĩo wagĩtukũ ũrathekerera Ngai amũrathime ithuĩ tũikaraga twĩkene mwathani arogocwo na nĩ ngatho nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũigua mũgambo witũ haleluya nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũhoe nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere Nĩndacokia ngatho yaku ngiugaga nĩ wega tũra oro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ Ndigĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ watuire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte indo irio tũheaga nĩgetha tũcicokie nyũmba-inĩ yaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe mambararĩtio na igũrũ nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ wa mĩhothi ya kwĩyendera ona nĩ tondũ wa magongona ma mĩthemba yothe o nginya magongona ma ngatho ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi na tondũ nĩ wĩgocithagia Ngai wĩgocithia mawĩra-inĩ maitũ
wigocithie biacara-inĩ citũ, wigocithie mĩciĩ-inĩ itũ, tũrathimĩre ciana citũ, tũrathimĩre athuri aitũ na atumia aitũ, tũhonerie mĩciĩ itũ Mwathani, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrehe indo citũ. Ndĩmũtige na wagĩtukũ ndagĩka nyinyi. Na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. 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 Na utheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua
ũrĩa